Andũ atatũ gũkua thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru barabara-inĩ ya kuma kũrĩa mwena wa Mwea gũthiĩ Embu. Mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ ya mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo kiumia gĩthiru nĩ ĩtabanĩtio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na mahoya ma thayũ marĩ gũthaganio kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru thutha wa ũthũkangia ũrĩa woimanire na mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru. Wakienda waonane na viongozi, badala wasimame kwa maombi, wakipewa bahasha nono, wananyamaza na wanaondoka. Na ni ukweli kanisa limeanguka na wanafaa kusimama turudishe taifa letu katika mwelekeo. Nitutete andũ aingĩ mũno nĩ tondũ wa njohi ĩno ya Chang'a, njohi ĩrĩa ngananie, njohi ĩrĩa ĩtarĩ na bata na andũ, nĩtũninĩire andũ aingĩ mũno. Njohi ici ngananie, njohi iria njũru, nginya ona ciana cia thukuru nĩ iratũmĩra indo icio. Ĩno nĩ game ya siasa ĩrathakwo nĩgetha tũhingwo tũnua tũtikarie, na 2027 nĩ kũraihu mũno ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa itĩ, tondũ tũtiũĩ kana tũgakorwo muoyo. Thaa mũgwanja mĩaraho na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha. Andũ atatũ nĩ makuire thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Research barabara-inĩ nene ya kuma kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga gũthiĩ mwena wa Embu. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga mũtino ũcio ũkuruhanirie kibikibi ĩrĩa ĩgũthanire na matatũ ĩkumĩte gũkũ Nairobi yerekeire kũrĩa mwena wa Meru. Arĩa makuire nĩ mũtwarithia wa nduthi ĩyo hamwe na athii erĩ atumia arĩa gũkuĩte mĩĩrĩ ya atatũ acio nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kĩrũgũya kũu Kĩrĩnyaga. Rĩrĩ ũtuĩria ũrathiĩ na mbere. Kama rĩtwa njĩtagwo Anthony Mũnene. Tũka hapa nĩ ũndũ wa accident yekĩka hapa ya mũndũ wa nduthi na ngari ya matatũ nĩ cia kũnana kĩongo gwa kĩongo hapa Research, na nĩ cioraga andũ atatũ. Kibiki ĩgũkuĩte andũ erĩ na ndereba na othe gũtĩo watigara. Kĩo ĩkumĩte mwena wa Ngurubani ĩthiĩte Makutano, nayo ngari ĩno ya Imani ĩkumĩte mwena wa kuma Makutano ĩthiĩte Meru ya Imani. No yaringa mũndũ ũcio wa bikibiki, ndereba wa bikibiki akua na andũ acio erĩ makua. Tumathika kwenda Mũtindi kwa accident ya kibikibi na Nissan ya kuma Meru na yoraga andũ atatũ, atumia merĩ na mwanake ũmwe. Nilikuwa natoka pande ya Nairobi, nimekuja tu normal speed yangu 870. Sasa kuna gari zilikuwa zinapita, yule mwenye pikipiki nimemwona ametokea mara moja kama anataka kuovertake, kustukia nikamwona kwa chini. Sasa ndio amekuja akauswa na gari akaingia chini. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ ya mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru nĩ ĩrĩkĩtie gũtirihwo gũkũ Nairobi. Mũthũrimi wa mĩĩrĩ ya kuwa thirikari Ndagĩtarĩ Johansen Oduor nĩwe ũkũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya gũthuthuria mwĩrĩ wa David Mwangi mocarĩ-inĩ ya City. Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 19 oragĩirwo mwena wa Utawala kũrĩ mũthenya wa gatatũ thutha wa kũhũrwo rithathi ya mũtwe nĩ borithi. Andũ a nyũmba yake maroiga atũmĩtwo nĩ nyina gũthiĩ kũgĩra kahinga ndakao karĩa gathiĩte gũthoma, no agĩtũngana na borithi na makĩmũraga hau. Hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Waweru, one of the family member wa mwana ũcio tũtigĩte etagwo David Mwangi wa Baria, mwanake wa mĩaka 19. Niĩ hakwa nĩ ngũhoya mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto kĩrĩa atwahindĩire atĩ andũ matigacoka kũragwo. Nĩ tũrahoya mũno ahingie kĩĩranĩro kĩu atwĩrĩire. No rĩu kuma rĩrĩa aririe ndĩrona tarĩ o kwaria riri, no ciĩko itironekana. Tũkũmũthaitha, anake aya nĩ anini mũno, ũngĩrora ciana iria iroragwo citirakinyia mĩaka 25, nĩ mĩaka 25 gũcoka na thĩ. Nĩ tũramũhoya mũno ahingie kĩĩranĩro kĩrĩa atwĩrire, ciana itigũcoka kũragwo. Number 2, nĩ tũrahoya haki kũrĩ ciana iria ciothe cioragirwo kuma 2024 kiri nao. Ũngĩrora igoti-inĩ cira ũmwe noguo ũrathiĩ na mbere, macira mangĩ rĩ, ciana iria cioragirwo rĩ, haki yao ikona rĩ. Na rĩu maugĩte matirĩ na mbeca cia kũharĩria mathiko ma mwanake ũcio thutha thirikari gũkorwo ĩmoimĩte marũa ma gũthagania macaka ya bamĩrĩ ya Mwangi ũrĩa ũraikaraga na nyina mwena wa Mũkuru. Moigĩte rĩu marabanga gũkamũhurũkia kwao kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru
mona uteithio wa kumumagaria na muthenya wa ira. Oduor aroiga nĩ marahotire gukorwo magithũrima mĩrĩ ya anake angĩ erĩ kuria mocarĩ-inĩ ya KU Rifaro mwena wa Ruiru Kiambu. Hamaretwo njĩtagwo John Mwendia Mwangi ũrĩa warathirwo nĩ niĩ ndĩ mamawe, na ira nĩ tũratindire gũkũ tũkĩeterera postmortem no ndĩnekĩka, no Ngai nĩ mwega. Ũmũthĩ nĩ twoka, Dr. Drol nĩwe watwĩkĩra postmortem, atũra mwana witũ agũthirwo rithathi ĩkĩingĩrĩra haha hakuhĩ na ritho, ĩkiumĩra mwena ũyũ ũngĩ ĩgĩthũkia skull, na thirikari ndĩatwĩkire wega, nĩ yatũimire permit ya gathering. Rĩu tũtirĩ na mbia cia gũtwara mwĩrĩ mũciĩ, nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega arĩa mangĩkorwo mena ũhoti, Ngai amahutie tu matũrĩhĩre onokorwo no ngari ya mwĩrĩ tũtware mwana witũ kũrĩa Moro. Rĩu no rĩo ihoya rĩakwa. Mwana ũyũ ahũrirwo rithathi atũmĩtwo nĩ nyina agĩre mwana wao cukuru handũ athiaga tuition. Hau nĩho acemanirie na borithi akĩhũrwo rithathi agĩtũtiga ũguo. Nĩ mwana mũnini, taumania tu na kũmũrera tondũ nĩ mwana wa mĩaka 19. Mahoya ma kuhoya thayũ bũrũri-inĩ nĩ matabanĩtio kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru, makĩrehe hamwe ahunjia oro hamwe na aruti a wĩra honge-inĩ ngũrani cia thirikari. Nĩ mahoya matabanĩtio thutha wa mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ oro hamwe na wanangĩki mũnene wa indo cia andũ kĩũmbe oro hamwe na kũmundio mwaki gwa wabici cia thirikari. Kuma kũrĩa mwena wa Moro, Joel Kimani wa Njogona nĩ aratũkinyanĩria riboti ĩno. Mahoya maya marĩa magomithanĩtie maabitha a borithi, aruti wĩra a thirikari hamwe na mũingĩ matabanĩirio ceceni-inĩ ya borithi ya Moro, wabici-inĩ cia kanjũ iria ciĩrĩga gũthũkangio nĩ arũrũngani kiumia kĩhetũku, hamwe na mũingĩ thitĩnji-inĩ ya ngari taũni-inĩ ya Moro, muoroto arĩ kũhoera thayũ wa bũrũri. Gatagatĩ-inĩ ka borithi kwĩna andũ ega, no ta ũrĩa thĩinĩ witũ pastor kũrĩ andũ oru, thĩinĩ wa community kũrĩ andũ oru, tũgũtongeretio nĩ obitha wa borithi mahoya maya, na pia andũ a kanjũ, admin wa kanjũ na thigari cia kanjũ. Nĩ rĩngĩ nĩ tũmaharacaga na rĩngĩ wĩra ũcio nĩguo makĩhetwo nĩ Ngai, na nĩ wega tũmahe gĩtĩo na tũthiĩ na mbere nĩgetha itũra ritũ rĩkũre na bũrũri witũ. Kwa hakika tuko na huzuni kwa yale yalitendeka tarehe 25 mwezi wa 6. Tumeangalia maofisi zetu zilivunjwa, vitu viliibiwa, zima moto ilichomwa ile ambayo inatusaidia. Kwa kweli tuko na huzuni na tumemlilia Mungu na tuna hakika Mungu atatupa amani. Mahoya maya mokĩte rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wĩingĩhĩte bũrũri-inĩ, rĩtana rĩa gũthingata thayũ rĩgĩikio. Na tũgũthiĩ na mbere kũhoera itũra ritũ ona bũrũri witũ wa Kenya. Kwa nĩ kwenda kwĩra Kenya harĩa hothe marũma tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha twake bũrũri witũ, nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Oho njũragano iria ikoretwo bũrũri-inĩ nĩ ikomithĩtio, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio ũhoere atongoria nĩguo magĩe na ũgĩ wa gũtongoria bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Tũingĩre Rware kũrĩa MCA wa wodi ya Karatina mbunge-inĩ ya Nyĩrĩ Watson Wawerũ erĩgĩrĩirwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI thaa 8:30 cia mĩarahũko ya ũmũthĩ. Werũ arutĩirwo thamanjia gĩcukĩro mahĩtia ma gũkorwo acogeire mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yatabanirio gatatũ ga kiumia gĩthiru. Ĩndĩ ũnyitanĩri-inĩ na arunake, mũjumbe ũcio arauga ĩno no njamatu ya kũguoyohia thiriti ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua. Theuri wa Mbogo nĩ ararũmanĩra na ũhoro ũyũ. MCAs mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua rĩu maugĩte maraikara na hahũ ya gũikio ngono nĩ thirikari, gũkĩrĩkana nĩ macũngĩrĩirie ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yatabanirio kaunti-inĩ 27 bũrũri-inĩ. Ona nĩ twoka tũrĩ aingĩ na andũ a press moka, na thengio andũ a press tondũ inyuĩ mwagiria hinyu ndũgũkũ mũndũ oka akahithingithio rũthingo. Akĩaria wabici-inĩ cia DCI mwena wa Nyĩrĩ thutha wa gwathwo ekinyie kuo, MCA wa Karatina Watson Werũ akiuga ĩno nĩ njama ya kũmwagagia kĩũteti nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kũnyita Rigathi mbaru, gũkũ akiuga ndakũguohio nĩ ũndũ wa ndeto ĩno. Ĩno nĩ game ya siasa ĩrathakwo nĩgetha tũhingwo tũnyua tũtikarie, na 2027 nĩ kũraihu mũno ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa itĩ
tondu tutiukana tugakorwo muoyo kuria Karatina hari gunzi ciarehirwo na ni kuikaine wega no koragwo ari behind na ni urahe mundu ugwitwo Waston threat tondu ni ahurirwo ni mutimia wake ni ahurirwo niwe muhechimi wa mwenyewe na akimwira maundu maria amwirire na gutirinde tungitiganiria no mwaga tunyitane andu anyiri turi hamwe. Thirikari ni tige guthiururuka na kunyarira anake aitu na iritu maria maretia kihoto kiao. Mwene-ini wake spika wa bunge ya kaunti ya Nyeri Gichoi Mwangi akiuga weru ona thengia wa gwikinya wabici-ini cia DCI ndanahungwo mahuri kuna eritwo ekinye wabici-ini cia DCI mwena wa Karatina thaa 8 na twenda kuona tari kaundu marenda ati kugeria kwi andu othe masapota Ligi G tari marenda kuhinyiririo na kwenda kunyitwo rauga maundu macio ithu tutigwitikira na turauga thirikari icirie ria keri na menye uria igutongoria bururi uyu mathikiririe uria Gen-Z marauga ma address problem uyo otiguka kwambia kunyita andu na kudivert attention. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njĩta Theuri wa Mbogo. Mĩako ya barabara iria ikoretwo ikwamĩte kũrĩa ũkabi-inĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo rĩu nĩ rurumũrĩtwo rĩngĩ, thirikari ĩkiuga nĩ gũthingatana nacio kana nayo nginyagia ĩkinyanĩre. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kĩmotho no heanĩte ũhoro ũyũ akiuga na tabarĩra cia kwenja maĩ ma ndobori no irathiĩ na mbere. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Akiaria icera-inĩ rĩake wodi-inĩ ya Ololua, Ngong na Olkeri Kajiado ya rũgongo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kĩmotho athiĩte na mbere na kũhũrĩra thirikari ya President Ruto Ndebe, akiuga no irathiĩ hingĩirie mũingĩ ciĩranĩro ciayo na ta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo barabara cia kilomita 65 iria President eranĩire hĩndĩ ya kambeini irĩ mũbango-inĩ wa mahũthĩro ma mwaka ũyũ. Ĩno ya Kandisi contractor nĩ aracokire wĩra nayo nĩ rathiĩ na mbere. Heno ya kuma Gataka harĩa gũthiĩ kinya harĩa Tumaini, it's around 2.6 km. Ona very soon nĩ gũkorwo ikianjia. Heno ya Fuma Ororo kinya 46 ona nĩ tũraria na PS wa barabara etikira gwĩka variation hĩndĩ ya Gĩbiko nĩguo nayo yanjie anytime soon. So I think in the next 1 month tũkorwo na proper clarity ya among the 65 km nĩ rĩkũ cikũhota gwĩkwo in this current financial year na nĩ rĩkũ cikũhota in the other financial year. Oho atarĩirie hoka nĩ tabarĩra cia maĩ gĩcigo gĩkĩ gĩtitigĩtwo na thutha. Nĩ twĩkĩte boholi thano cia macukuru-inĩ na every school tũko tũmũkĩmekĩra tũkĩmategera handũ meke kitchen garden nĩguo meke micro irrigation. Haya na harĩa apa Matasia hena check dam tũrathondekire nĩ tũmĩtaga Silanga nayo ĩakuĩ gũthira ĩgũkorwo na capacity ya kĩndũ around 60,000 cubic koguo nĩ kũhota gũteithia farmers ahau ũguo rĩrĩa kwĩna kĩangazi. Na kuona ica ikuhĩ nĩ erĩgĩte kũrugũria waki wa barabara ya kilomita 4 ya Kangawa, mũingĩ na atongoria gũkũ matarĩirie ũguni mũnene wa barabara ĩno. Ile kilomita 4 tumepata na pia ile ya Ololua ambayo tunaweza kupata. Tunataka kurudishia shukrani sana kwa rais wetu. Kajiado North sio Ololua peke yake. Kajiado North iko na wards 5. Tunaomba pia wards hizo zingine 4 ziweze pia kuangaliwa kwa macho ya huruma ili tuweze kusikia tumeweza kukaribiwa kwa karibu na serikali na tumekaribiwa pia na rais wetu. Tutapata wasafiri wanaoenda huko na hata wawekezaji watakuja kujenga nyumba hapa. Alafu na hivyo Olepolos itakuwa inaendelea. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa atongoria a kĩndini manĩrĩire mũkana wa kũhotomia atongoria a gũtabanagia ũteti ciũngano-inĩ cia mahoya magĩtongorio nĩ Sheikh Khalifa moigĩte kumagia mĩthigiti-inĩ nginyagia makanitha-inĩ ũteti wa nyamũkano ndũkũheo mweke. Nĩ ndũmĩrĩri nyitĩtwo mbaru nĩ mũthikabu Jane wa Kamau ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Francis Mandi. Atongoria a dini ya Gĩithĩramu gũkũ Mombatha nĩ makomithĩtie mĩario ya andũ arĩa maroiga nĩ maingĩrĩtie siasa thĩinĩ wa dini yao. Akĩaria gũkũ Mombatha, Sheikh Khalifa aroiga mũthigiti nĩ handũ ha magongona na gũtũgĩria Ngai wao no ti handũ ha siasa. Sisi viongozi wa dini ya Kiislamu ni wazi ya kwamba hatumo, na hata wao waziri, raisi wanajua wazi sisi hatuna uhusiano wowote na uchochezi ama kuunga mambo ambayo kwamba ya maandamano ya vurugu. Serikali inaelewa. Sheikh aroiga o matihũraga siasa mĩthigiti-inĩ, na ndio ukaona katika nyumba zetu za ibada hakuna wanasiasa wanaokuja kuzungumza siasa za nchi za aina yoyote, aidha za wao wenyewe binafsi kujitafutia umaarufu ama kuzungumza kwa ajili ya kampeni au
kuwapa nafasi viongozi wa siasa kuzungumzia jamii zao, hilo kwetu hakuna. Kwa hivyo hilo swala halituhusu sisi, si swala letu. Mwena wake Muthikabu Jane Kamau aroiga kanitha-inĩ nĩ kũingĩrĩtio siasa na atongoria a makanitha makeriganĩrwo. Juu viongozi wengi wa kanisa wamekuwa sasa ni kukibilia, wakienda waonane na viongozi badala wasimame kwa maombi, wakipewa bahasha nono wananyamaza na wanaondoka. Kama kanisa lingesimama from the word go, taifa halingefika mahali limefika. Na ni ukweli kanisa limeanguka na wanafaa kusimama turudishe taifa letu katika mwelekeo. Eri aya mekoragia gũkũ Mombatha magicokia nĩ ũndũ wa mĩaria ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthirĩkana atĩ atongoria a makanitha na mĩthigiti nĩ maingĩrĩtie siasa thĩinĩ wa ndini ciao. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũtirihĩre kũrĩa Laikipia kũrĩa mũingĩ rĩu ũrenda maabitha rũhonge rwa nyamũ makorwo makĩhĩtana na ngui iria ikoretwo ikĩũrũra taũni-inĩ na matũũra-inĩ maroiga cia kũrehe ũgwati kuona nĩ ikoretwo igĩtharĩkĩra andũ. Rĩrĩ gũkũrĩ na hahũ ya gũtumũka kwa mũrimũ wa andũ kũrĩo nĩ ngui irĩkĩtie kũgũrũka. Maranĩirie na Patrice Simbili. Okoro muruti koyoire ngui cirorũra kũrũra gũkũ taũ. Magui macio mekwenda moragwo mothe. Thirikari ĩkwenda igĩrĩre. Ciĩrĩgĩte kũrĩa mũtumia na ciarĩa mũtumia cigĩcoka cikĩrũma mũthuri o ndagĩka ĩyo. Na wathiĩ thibitarĩ ya thirikari gũtirĩ ndawa ya. Wathiĩ thibitarĩ no gũtirĩ ndawa. Na nĩguo ndawa ĩyo ĩgũrwo ngiri 600. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 7 matemo o mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Ũyũ nĩ mũciĩ wotugi na Otana Inoro FM. Rĩu tũkĩrikĩria njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuwe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ona harĩa ciringi ĩtaronekana na raithi ndũngĩkiuga atĩ mwĩrĩ waku nĩ wa kwĩga maũndũ naguo. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũrĩ ngothi-inĩ yaku ũrie ndagĩtarĩ wa ngothi ithenya rĩa kũgeria gũkorwo gĩthiĩ kĩũnganagia mataro mangĩcũngĩrĩra gũthũkia ngothi yaku makĩria. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe nekurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni nĩguo kũrĩ na gũtangĩrio gwĩingĩre gũkwĩra nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi no Tana, na nĩ kanitha wa kũrikĩria. Nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire, nĩ anyonekanĩire, ona toguo ningĩ ngamũgatha maũndũ-inĩ marĩ mothe, ona nĩ gũtũhe kanya kangĩ tũgomane. Ũmũthĩ nĩ mweri 2 mweri wa mũgwanja, wewe mweri wa mũgwanja mwaka nĩ wa 2025, na ndikĩrĩ na kaũru. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na Ngai no athiĩte na mbere na gũtwana na ithuĩ, na nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Tũthiĩ na mbere na kũmwĩtĩkia, kũmweterera, kũmwĩrekereria, ona kwĩrekereria moko-inĩ make, na nĩgetha ona maũndũ marĩa tũbangĩire makinyanĩre na magĩrĩre na makorwo marĩ mega mũno mũno makĩria, ona mũtũrĩre ũyũ ũkorwo wĩ mwega, na rĩo rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa barario, nĩ tondũ nĩ atwendaga na nĩ atwĩciragia. Ona rĩu arĩ na ithuĩ, na nĩkĩo twĩho, na nĩkĩo twĩ muoyo, na nĩkĩo tũtoragia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tene ona tene. Amen. Na nĩ atĩ tũgĩtũra tondũ mũtũrĩre nĩ ta kĩgeranio, na kĩgeranio gĩkĩrĩ maũndũ maingĩ makoragwo meho, mokaga na magerio maingĩ na mathĩna maingĩ, mĩambato na mĩikũrũko, ona ciũria nyingĩ, kaĩ gũthiaga atĩa, kaĩ gũikaraga atĩa, maya ma ngora nĩkĩ, ona kana kĩgerio gĩkĩ nĩ ngũhota kũhĩtũka na gũgũikara atĩa. Na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ kũrĩ ũmwe ũtwĩraga ndĩ hamwe na inyuĩ, nĩ ngũtwarana nawe, ona wona marĩkũ kana marĩkũ, nĩ ndĩkoragwo nawe, nĩ ndĩthiaga nawe, nĩ ndĩikaranagia nawe. Nĩma nĩ ndĩrona mũtũrĩre, nĩ ndĩrona wĩ mũrwaru, no nĩ ngũkũhonia. Nĩma nĩ ndĩrona wĩna thĩna mũingĩ, wĩna ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre, nĩ ndĩraigua na nĩ njiguĩte mũcaya waku, na mahoya maku nĩ ũndĩrĩire, no ndĩ nawe na nĩ ndĩharĩirie gũgũcokeria, ona gũtwarana nawe. Ngai ndatũtigaga, Ngai ndatũrekagĩrĩria. Ũngĩthengia hinya waku ndingĩikara gathaka mwe. Na nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Joshua mũrũ wa Nuni, na Joshua niwe woire ithenya rĩa gũtongoria Isiraeli kuma harĩ Musa, na wĩra ũyũ ndwarĩ mũhũthũ, wĩra ũyũ warĩ mũritũ, ona ningĩ nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciarĩ mbere yao, ona matũra mabatie kũng'aũrania na mothamaki nĩgetha makinye bũrũri wa Kanani. Na toguo nĩ atĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Joshua ahanaga toguo hana, nĩ arĩ na guoya, nĩ amakaga, nĩ aiguaga agĩtigĩra, nĩ arigagwo kũrutia kũ, nĩ arigagwo kũrora kũ, nĩ arigagwo nĩ atĩa gwĩka, nĩ arigagwo gũgũikara atĩa thutha ũyũ. Na nĩ atĩ mwathani akĩarĩria Joshua thĩinĩ wa Joshua 1:5, na akĩmwĩra ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe atĩ gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku. Na mwathani akĩmwacua akĩmwĩra atĩ na nĩguo aratũhe assurance mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, o ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara, ndigagũtigĩrĩra
kana ndigane nawe. Na noguo mwathani arakwira miaraho yo muthi ndari hindi agagutigirira, ndari hindi agatigana nawe, ndari hindi agakurekereria ona wagomana na mariku ona kwarituhana kwarura. Ngai arakwira ati na manatitherwo atogwirire Joshua ati otoria ndari na Musa na ndiri hindi ngagutigirira kana ndigane nawe. Arakwira atiriri mweri-ini wa mugwanja ona maundu macio wonete ona maria mari mbere yaku ri ndigagutigirira kana ndigane nawe. Ni Ngai hamwe na ithuĩ. He is Emmanuel, he is an omnipresent God, akoragwo ho hĩndĩ ciothe. Ni Ngai hamwe na ithuĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩra mwathani nĩ wega tondũ nĩ ũrĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ arĩtwanaga nawe na nĩ arĩkoragwo hamwe nawe. Na mweri wa mugwanja o ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa gũikaire nĩ egũkuha mũhotoro wa ũhoti na nĩgetha ũhote gũtoria na nĩgetha ũhote gũtobora, kana tiguo Naomi wa Karanja. Ĩni anaramera kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro blessed and favored, ona kũrĩa kwa YouTube ona silent listeners ona mwe diaspora. Mwathani arotuha mũhotoro wa ũhoti. Nikurikiria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Shesheni hakuwe nawe.
Ujohaga muhotoro wa uhoti na nigetha ona maundu moka mahana ati ukandeithia ngatoria kana tiguo ti wa Esther ona miringo iri wa kive ona to uguo na magiciro wa kamunu wa kuria Eldoret. Asante sana, tugithie na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na gwetera mwathani ohaga andu ake muhotoro wa uhoti na nigetha matikae gugitorio na kurituhirwo ona maigojo gwa kuria givire gwithekio muno makiria ona Pastor Wachira anashika ya IPCA makigeitheke muno makiria. Asante sana, tugitwana na ikinya gwa ikinya ona tukihoka mwathani ona tukira mwathani ne manatitherwo atuhe muhotoro wa uhoti ona ria maragerera morito maige Ngai amaririkane ta family ya muthuri gwetwo Samuel Kigua Thang'ang'a uria huruketio ne mwathani kuri mutumia yake Miriam Mubishiana Teresia Wangari Richard Ng'ang'a na umwango James Mugai Veronica Jerry poreni sana muthuri gwetwo Samuel Kigua Thang'ang'a no ahari agemwa maigotha na gathiko Tuesday next week mweri 8 pore sana kuri family yake Ngai amahe thayo ona ningi okae kumarora maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe ona Gikuyu Makungu ni ndamwona akinjira mitambo-ine na hena family tigitwo ni Agata Kabura wa Mwangi kana wa Coge wa Kambirwa thukuru-ini wa Murang'a nyina wa Irungu Beatrice Coge Eunice na mathiko ni rucio kuria gwake Kambirwa pore sana ona ria giothe muragerera moritu Ngai aromuririkana romuiguira tha ona ningi amwe muhotoro wa uhoti muhote gutoria na gutobora na guko ni kwa Inoro mucie naguo ni wotu ginotana na ma silent listeners zothe andu marumati wa Esther igamugeithike muno na Ngai arathimia andu ake na rebesha ni cokereirie *272 *1# ukahura torio huraga thimu ndurarihio marihi makuhura thimu na ni ati riu besha bari ciego kuigwetereire kiambiriria iki kia July na ndigatha kwa mutagithime 18 na nihitukie nega telefoni BCLB license number 199 Shesheni hakuhe nawe na tugithi na mbere na kwihoka na gwitikia mwathani na kwirekereria kwi mwathani na kumweterera na kumwira turumbuye atwira na tumiriria nondu wa mbere muthenya wa umuthi ati arikoragwo hamwe na ithwe muico nginya marigiririo ma mahinda na agatwarana na ithwe na ningi ni atuteithagia na ni uteithio kuri ithwe ni tondu twabatara uteithio no tuthie kuri andu matwire matingihota no maremho no makorwo na matiriho ni moimire thi no makorwo na ni moima thi no ni ati ni kuri umwe tuteithagia mahinda mothe ni kuri umwe ukoragwo ho ona riria kwina moritu maingi ona nokio tuinaga jikarage nawe mathina-ini mothe nigetha undeithie kuhotana ni tutoragia tondu mwathani ni mwega na ni mutugi na ni muiguatha na nikio mwandiki wa thaburi ugithie thiini wa thaburi ya 46 muhari wa mbere aturirikanagia uhoro wigie kuria tungiteithikira kuria tungegunikira kuria maundu maitu mangiagirira kuria riria twarituhirwo riria twarigwo ni atia kuria maundu maitu mothe mangiuka na manyorotheke wega ona kuria mweri witu wa mugwanja kwagirira ni ati Ngai niwe murahiro witu ningi hinya uria twangagira na koragwe no teithio muno wa hingo ya minyamaro niwe ututeithagia niwe uguka na guteithia na ndeithie mwathani tuorira hari we ni eguka na koragwo hindo riothe na mathaa mothe na handu hothe we Ngai tuwaimera ona ningi Ngai ti ati ni akoragwo ati haheho hari andariho aca mahinda mari mothe na nikio mwandikio wa thaburi ino ya 46 araturirikania atiriri ati Ngai uyu mwega na mutugi na muiguathari we niwe irahiro ritu niwe hinya witu uria twangagira ona ningi akoragwe no teithio witu muno muthenya wa minyamaro muthenya wa mathina muthenya wa ruo na mitangiko nikio tukuina tarora rorwa Beni Ndung'u. Haleluya na nikurikeria turarikeria ni mucie wotu ginotana thĩinĩ gĩaku Jesu nĩ ondehaga mateta na mabata makwange iturura amundu nogagio nĩ niona ingĩ gwĩta ndorimu nĩ ũyuago kanjokeria na ugi
rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya Mwathani nĩ ũgegagia ngoro citũ mũthenya tarora ũtugi waku ũrĩa ũtũingĩhĩire tarora Mwathani ũrĩa ũtwĩkĩire maingĩ na manene tarora Mwathani mawĩko maku ũrĩa me ma kũgegania nĩma na ti-itherũ we Mwathani nĩwe hinya ũrĩa tũhangagĩra ona wĩna ũteithio witũ mũthenya wa mĩnyamarĩko nĩma na ti-itherũ Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ marĩ mothe Joshua Waruiyo nĩ ndakuona na Joseph Ndegwa kũrĩa ciara ũgeithĩke mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe ũgeithanĩrie kũrĩa United States of America hata mimi nitakuja huko siku moja Yeni na nĩgũkwagĩra na ngeithĩrio mũthuri ũgwĩtwo Ithe wa Mũmbi na Ithe wa Mũmbi ũgeithĩria nyina wa Mũmbi na tũramũhoera thiĩ na mbere na kũhona nyina wa Mũmbi etagwo Gladys Wambui wa Kamau na mena Harambee Sunday nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mũrimũ wa cancer marabatara 2.8 million na harambee gakorwo kũrĩa kanitha wa PCA Macedonia Church Ongata Rongai mũthenya wa Sunday no mweri 6 wa mũgwanja kwambĩrĩria thaa 8 na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũhonia nyina wa Mũmbi nĩwe Gladys Wambui wa Kamau tũtwaranĩte wega thaa 8 ĩgĩtigaria ndagĩka 20 na nĩ mũciĩ wa Ũtugi Notana Inoro FM na nĩ tũtwaranĩte wega tũkĩhoka Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na ngeithĩrio mũtungatĩri ũgwĩtwo Jane wa Kariuki Reverend Dr. Jane Kariuki wa kũrĩa PCA Mũtũinĩ Parish nĩ akũmenyithĩtie rũciũ mena mahoya ma atumia a ndini ciothe interdenominational prayers
muthenya wa rucio kuria PCA Mutoine Church kwambiriria thenya makuhoera bururi maguthaithanira bururi na riu andu aria mekuria Mutoine Ndagureti na matura maria marigiceirie atumia aria hoi muthenya wa rucio mwagithi munyitanire na atumia aria kuria PCA Mutoine Parish kwa Reverend Dr. Jane Kariuki na nigetha tugithi nambe na kuhoera bururi na guthaitha Ngai aturirikane na aririkane bururi witu na aririkane maundu maria andu a Ngai maragerera na tugithie wega na mbere na kwihoka na gwitikia mwathani twerwo ati tondu uteithio witu kuonekera he mwathani tondu maundu maitu mekwagirira hari Ngai tondu muturire witu kwagirira he Ngai twarikia kwirwo ni mwandiki wa Thaburi ya 46 muhari wa mbere ati Ngai ni ukoragwo na uteithio hingo ya menyamaro muhari wa igiri uroiga riu mathina moka mitangiko yoka ruo ruoka ndwari yoka ona gikuo gioka kuri aria twendete ona maundu ma turigithia ni atia ona taru gutwe mweri wa mugwanja na gutie kuramenyithania uria guguikara mwandiki ucio andikete akoiga ati tondu ucio tutingetigira ona thi kigaruruko na ithuri twike ndeiraguka ikigwago thiini wa iria ona mai mario mangikorwo ni mararumo makihuranaga nacio ire maikainaina ni nditiamo maundu maturigithie matumakie matuhahure Mwarwe nyauga kwina ruwe mitaro ya gwekenagia itura ria Ngai oku kwamure kwenagia ikaro kia ucio we iguru muno mwarwe ithano kwa Ngai ikaraga kuo gatagati kario kwenyenyeka ritingia nyenyeka Ngai niwe wakuriteithia kiroko ona gwatua gukia muru na mwari wa ithe witu Ngai niwe ugututeithia Ngai niwe wina uteithio witu Ngai niwe ugutunyamarwa na twature Ngai niwe uguturuhirira Ngai niwe kwagirithia maundu maitu Ngai niwe uguthondeka maundu maitu na gatagati-ini ka mothe ri na gatagati-ini ka mathina mothe na moritu na ruo na mitangiko na mitandiuko ri Ngai niwe mwega na ni mwihokeku maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tondu ni okaga na agatoraniria andu ake anikio nanse muguri araigira mitambo-ini na rwimbo rwitagwo rurumukia ona rwimbo rukiumiririe family ya Fredi ya mundu gwitwo Moas wa kuria Mwangi wa Mwashop ni tondu family no ya Shania awade ya Dioni barabara nne ni atigitwo ni baba okige wa gitimo na makamuthika muthenya wa rucio poreni sana ria wakiro ni ndakuona ona nyina wa muthoi we kuria mwena wa Nyeri utigitwo ni your brother Kariuki ura mukahurukia wa gatatu kuria Karuthi akwina kanitha wa Karuthi poreni tena sana ona toguo na njogo na ruthuri ndiramuona riu tuhorerete ona Dr. Gashao wa Hardy Farm Pharmaceuticals kuria Rivarori arajire mitambo-ini Oh yes, gusha Jehova toragio kiuria torora maundu maria mekuona maria turagera twita bururi no inde maundu-ini mari mothe torurumukirie no tuhorerie ngoro citu No
tekia Gusha Jehova Beotora Gyokeoria Nege oya Golia Kyoria Umode Noreke Jiganera Nashugo Jeraga Ode Mekekaga Awega Koretekia Nekurikiria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũturi Thani wakwa ndorera rewe Nimenyete kona niwe mũrata wa ma Hĩndĩ ya gĩkeno wanaikarana niĩ na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ Thani wakwa ndorera rewe Nimenyete kona niwe mũrata wa ma Hĩndĩ ya gĩkeno wanaikarana niĩ na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ Ambararia ngoro yakwa Mwathani Abararia ngoro yakwa Mwathani ihote gutoria maruho ma thĩ ĩno na thengio mũno Nancy Mugure mitambo-inĩ ya Inooro FM na ngoria no ihokeire andu aria wendete ona gukua ciana ciaku gutwara thukuru gukwira indo ciaku gutwara wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona mathamo tuko na gukuinukia uri mihango-ini yaku wigo ni ati ni njira njega thurime na njoke kuyokuina na matereva mena uigirereki na undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa Wigo kuri 20425 ona we kuona shaba Wigo let's go Inooro shesheni hakuhe nawe yeni na riu hatiri undu ungi ukunjitikiria nigetha nguhoere nitwaririo na njira nene muno ni Mwathani na atuhumiriria na turirikania ono horo wa wihokeku wake muingi na munene no ria twendete no ria turumbuyagia na uria tuhotanagira maundu-ini mhoka na kumwitikia
na nigo ngatho ni kanya na mwekio na ukorwo twi muoyo mweri wa mugwanja riu ona ninge mwathani tweubura mehia na mahitia maitu ona ninge twakwihoka muno no atwariria na kiugo gia kumwathani ukana nigetha riu mutotereve maundu-ini maitu mothe no twane na ithuĩ no ikare na ithuĩ no thie na ithuĩ turuirire uturangire utumenyerere utugitire ututoranirie utuhotanire utunyamarure utuhature uikarage na ithuĩ thiage na ithuĩ no twaranage na ithuĩ maundu maitu mothe toruti mahitharu na kuriwe twamarekereria na kurwa bara citu ciothe uturuirire mwathani utuhotanire mwathani ungiona uru ugitukora utuhithe riu mweri wa mugwanja tukwenda gutwarana nawe mwathani ugacirie no kinyanirie maundu maitu mwathani Ngai uhonia ria rwarumireria na mena kiana maithori utugitire no turangire tukimatuke undu ko tuhetha cia rugendo ririkane ara meja wa bururi mwathani muigwatha na mutugi ririkane na matari mawira magi aria mwathani biacara cio ihorerekeire ciarahuke ayothe me mitambo-ini kuria guothe mari umakinyerie wega waku mwathani uturathime no tumenyerere no tuonekanire ona inoro rirathime ona nie ndungata yaku ndukae kuhitukane ngubataire hamwe na nyumba yakwa tukuhoya na macio mwathani ona maria magĩutana kuhoya utuigwo tuhingerio tumenyerere no tuonekanire thiini wa ritwa ria Ngai na ria Mũriũ ona ria Roho Mutheru ameni na riu ari na rithe witu moko-ini ma Ngai ni mundamunehana Ngai ucio mwega na mutugia ro mumenyera ro mugitira ro murangira ro muonekanira na mutire githithi ake giatha tume mugia na thayo ona ninge kirathimo kia Ngai na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru ikare na inyu na gitwanage na inyu na gituranagie na inyu riu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 gitagwo bwana wa inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro shalom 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 na uhoro wa nakinya hau ni ati Caroline Wanjiru haha na rwimbo rwitagwo mundu wiriri tiga wari mwena wakwa kinduirira Nishingia hotire tiga wanjaragirio kanjera gatere modeme kikaga niguanyo nevega igoroni amanyo modewe wegai wekana maganya mare jaragirio kanjira ati mothe mekikaga kwa wega nima na titheru na riu hatiri undu ungi ni hinda ringi riega ria kuganira uhoro na nigetha ng'ang'a wa njoga thomere mohoro mainoro miaraho matha 8 na njira nguhi arikania namo imwe kwa imwe Joy wa Macharia Jomo wa Nyathira mari guku na nigetha tukorwo tukiingira nao mutaratara-ini wa kuihuria. Karibu sana Jomo. Thank you so much Dugata. Niko sawa? Tumekuja. Karibu sana. Nigetha tutwarithie muthikiria hau hangi. Niguo. Tondu ni tumuranitie ngoro. Nigega. Ni na muthikiria wao. Waku. Wa miae. Ini. Na mukihi wao. Mukihi wa miae. Eko. Urahaya ha thako. Enjoy. Dorana amua. Damu nao. Dorana amua. Damu nao. Doranyita ndako dorana amua. Damu namo. Damu nao. Ule mojori. Sawa litumo.
atirumo no akiona Yoji ndakina Yoji Ramasia Ramasia Ria Shama egoko na kugo ri ti kwa ronoi Nereo tiago dogiane tu. La eso de Shenya. Na rogejo nganga. Nganga rogejo. Rogejo. Haleria roho mo. Nda munao. Ria na mu. Mena choko. Mena jiro wa choko. Mena choko. Na digo no. Akagoera. Agoko ne kwega. Yo ni Shenya agatene. Agatene hidio. Ya hidi itu ya kuarurania maletwa. Akiri niguo. Eni. Thank you so much. Leo no egoko. Ili tu here. Karibu sana. Asante sana. Oh yes. Tusoge.